Andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ kũrĩa ũmũthĩ mũingĩ o ta mũthenya wa ira ũgwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kanene na kanini. Nacio nduka nyingĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi no ihingĩtwo kuona gũtirĩ na mĩhang'o mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere. Barabara nacio itiuma na mĩhang'o mĩingĩ amu gũtiuma na ngari nyingĩ ciuma nini tu. Na ũmũthĩ arĩ tarĩki 26 mũthenya ũrĩa ũĩkaine ta Boxing Day kana mũthenya wa kũhingũra iheo cia Christmas, aingĩ makoragwo tu makĩũkũngũĩra no matiũĩ kĩhumo kĩaguo kana nĩ maũndũ marĩkũ mathiaga na mbere mũthenya-inĩ ũyũ. Ũyũ wambe ũnjĩre nĩguo ngwĩre nĩguo menye nĩguo na mũndũ ũngĩ angĩnjũria rĩ nĩngũmenya nĩ ũkũnjĩrĩte. Niĩ harĩ niĩ Boxing Day njũĩ nĩ sherehe, no harĩ niĩ ti sherehe, nĩ mũthenya wakwa wa wĩra wa gũthũkũma mũno gũkĩra thikũ iria ciothe thũkũma na ngamĩra ici. No kũrĩ angĩ ũũ nĩguo moĩ. Boxing Day nĩ mũthenya ũrĩa andũ mahingũraga iheo, okorwo nĩ ũhetwo nĩ mwendi waku kana andũ a family ũgathiĩ ũkahingũra. Ta niĩ ngũhetwo mbaruni ndacikora hau ka box-inĩ hau thĩinĩ, nĩ already nĩ hingũrire, ndacihuha rĩu ndĩrathiĩ nacio ngĩonanagia. Boxing Day rĩ nĩ mũthenya ũrĩa andũ mahingũraga iheo iria marahetwo mũthenya wa ira, mũthenya wa thigũkũ. Boxing Day nĩ kĩheo kĩrĩa ũheagwo nĩ arata. No mũthenya ũyũ wa Boxing Day ndũĩkaine kĩhumo kĩaguo, no wambĩrĩirie gũkũngũĩrwo bũrũri-inĩ wa Ngeretha mĩaka-inĩ ya 1800 rungu rwa Queen Victoria, gũkũ ũgĩkũranwo ta mũthenya ũrĩa aruti a wĩra maheagwo rũtha nĩ andĩki ao rwa kũinũka na gũthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas thutha wao gũkorwo marĩ wĩra tarĩki 25. Mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo aruti a wĩra arĩa mandĩkagwo maneagwo mbeca oro ũndũ ũmwe na iheo itiganĩte cia kũinũka nacio. Mũthenya ũyũ ndwakũngũagĩrwo tu nĩ bũrũri wa Ngeretha, nĩ amu ona mabũrũri marĩa mathagwo nĩ Mũngeretha no makũngũagĩra mũthenya ta wa ũmũthĩ. Naguo ũthuthuria ũngĩ ũkonania atĩ mũthenya ũyũ nĩguo etĩkia aingĩ maneanaga indo nyingĩ nĩguo gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete, na ũguo mũthenya ũyũ woĩkaine ta mũthenya wa kũneana iheo, na noguo mũthenya ũrĩa andũ makoragwo magĩtumũra iheo iria mũndũ arategeirwo mũthenya wa Christmas. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.